nituoka mwiroreri Steve uhoro waku uga jam kunyitwo ni jam kunyitwo ni jam iyo muthe ni ino kunyitwo muthe wekira niki iyo muthe kwa kwa muthe kuhira bishop adrenda kuhikara ta bishop na ndekira kina muthe dauga nyabe nyabe jejie mutoni umuthe re dauga ajiko umuthe ginya wa mukuhira ginya na hau kwa kuorio kwihinya ehe na ni ndoka guo kwini kuorio jone kana ngai kunirikana haleluya yeah. Na niki otuo ka mwiroreri umuthe ni muthenya wa Wednesday yeah. Niji tagwo Jackie Muthoni. Na niji tagwo mama Sheria wa Njoroge. Na niene ni ngoragwo ndi mukwe thini wa MTN yangi. No hau ni ukiuga. Eh. Ona ona kuonekana. Reke tuge ni ukiuga. Na muthenya wa muthitu na mutungatiri kuma kuria Kawangware. Waithaka. Eh, mwana ucio wa Kawangware. Waithaka ya kuna Kawangware. Ni kumutungatiri. Na Gwiraga ni muthenya ukoragwo ri wakirathimo thini wa miturire ya andu ingi ari matari mawira ari amohetwo na ari matari na cioneki na gwiraga muona mutungatiri nguku ri ukamenya ni haha na uthamaki wothe wa Ngai niguo yeah. Ni haha kwariria mwirore rito yeah. Hihi ni tukwenda kumenya niki umuthi bishop atuharereirie ani ni ndira feel ga ni maundu mega karibu sana bishop. Na nikio ndoka haha ehe ndina topic ya nigetha turorero ho wa wiru niguo woni atiriri wiru niki niguo wiru magaku niguo ungimenya atia wina wiru niguo ni tondu taru muthoni no koni uri wiru no ndumenyaga niguo na twoni atiriri kumire wiru wekaga maundu mari kumuturireini wa mundu niguo na nitugucoka twoni atiriri ungikora ni wohetwo ni roho wa wiru ri ungikate nigetha umithini waguo ehe ucio niguo horo ri atiri na ya kogo kure mundu gikorwe na wi na dare na dare na reke nie da e naguo e naguo no dramenya e kana ru ri dare da kuitikire naguo e age tu aga the ni mwega no ti mwega na wiru kana ni ndo me wiru ni ndo ya na wiru ni kikoro kiria wona wona bishop na guo zero gikoro gika wiru tu renda ku tuoni andu atiriri wiru ni ki ehe ni gethomenya wi na wiru ri na tondu ngiuma mitambo-ini ino Nego koro witambulite ri. Niguo. Atika ni uri wiru ri. Nikio turenda kumenya atiriri. Niguo. Wiru niki. Wiru niki. Ora ni mutungati ni ndirenda kumenya wiru diga koro ni ndike wiru kiu na dimenya na. Eh. Ari je ni gya guciarwo na. Ni ku. Kore ke wiru ke ge ta ge kireti ya wiru. Na tana dina bere na no tu ho no tu kuria na gite yo mutungatiri mutungia bere ya Ngai. Eito ho Ngai rito igoro. Nitwenyihia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩatha. Amen. Tuoka kwarĩria mũthikĩrĩria nĩgetha tũteithie thamaki waku ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Amen. Nĩtwanyita mĩgwate maroho marĩa mothe maiguaga wĩiru makanjia gũtuanga mĩtambo kana makeheria andũ nĩgetha matikaigue ũrĩa ũrenda. Amen. Na nĩtwahoya ũtakaze anga na warie wĩ thĩinĩ witũ nĩguo na nĩgetha Ngai witũ mũroreri witũ atuĩke wa kũrathimwo. Amen. Na ithuĩ twaho twohithanie maroho twarie thĩinĩ wa meri ĩmwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Amen. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ ngoragwo ngĩmenya mũthoni. Ehe. Rĩrĩa ũndũ kana rĩrĩa ndungata ya Ngai arĩrio nĩ Ngai rĩ, ũhoro wa kũnderiva message rĩ, nĩ akoragwo aiguĩte na harĩ ũndũ akoragwo akĩmbizwo nĩ Ngai. Aria ũndũ ũyũ nĩ tondũ waga kwaria rĩ, kũrĩa andũ megwĩka atĩa megũkorwo me thĩna-inĩ kana kũrĩa andũ mekorwo megwati-inĩ. Ona megũkorwo. Kwa andũ aingĩ mũthoni rĩ, arĩa cioneki ciao cikuĩte rĩ, cikuĩte nĩ tondũ wa wiru. Tarĩu warora mũndũ ta Daudi, mũndũ ta mũndũ wetagwo Herode, arĩ na kĩwiru, no nĩ kĩehithĩte. Warora mũndũ ta etagwo atĩa?
reke tuge ndo kuri ando mewo iruwe hithete muno na mwiroreri wa MTN we urenda kunyitanira na ithu mwena uria wa Facebook tuwe goko MTN Kenya TV preacher nekuo tore Facebook live umothe tutire kwa MTN yes wow na no dina bena gutwariria no tretekia maudu mothe ni mekwagira niguo na gwiciya roho yo ni ugukua wa wiri kana nginya bekona bishop go ya dohore ndo kama kiugo kya ngai ehe thino ivu kuria kyambiriria inya kyambiriria inya kwa jamhari wa inya nginya wa kenda nigetha gutware wega mwiroreri witu niguo ni tondu hororia tukwiraga vi maduko ini tutie ciragiria na mutwe tugakurehere niguo ni horo tukoragwo tuthomete wega na tuka study togeso akurehe haha ri ugakora na buigiririki niguo irauga atiriri ona kihatheri agitwara mburi imwe ciake iria ciarigithandetwo ni mburi cia ruru rwake ona maguta mamwe macio nake Jehova agitikira haberi na ihakiri yake no riri ndaiga na gwitikira Kaini na ihakiri yake nake Kaini agicinwo ni marakara agituka thithi nake Jehova akiuria Kaini atiriri warakara niki ninge watuka thithi niki githi ungika wega ndungitikirwo onawe no ninge kungituika ati ndugwika wega ri wihia ugukuoheria o muromo-ini na kuo kwiriria kwaguo nigukorerete no riri we no nginya uhotage nake Kaini akira Habiri muru wa nyina uhoro ucio na riri gugikinya atiri ati hindi iria mari mugunda Kaini agiukirira Habiri muru wa nyina akimuraga nake Jehova akiuria Kaini atiriri muru wa nyukwa eha nake Kaini akimucokeria akiuga atiri nie ndiui kai akiri nie mumenyereri wa muru wa maitu ni ndirenda kwaria uhoro wa wiru muthikiriria witu kana mwiroreri witu wa MTN niguo ngienda gukuria atiriri ni ndirenda twambe tuone atiriri niguo wiru niki niguo wiru ri niki undu kiria giukaga thiini waku gitari kiega tondu mundu ucio ngi ri ni a succeed riu gukorwo ithuothe twi haha ri ni turahoyaga wira kana ni turendaga wira no niguo ka undu macario na wira nake muthoni ri akabiru ki undu ki undu ki ubiraga gitari kiega ri tondu uria ungi ni a succeed ri kana ni afanikirwo ri ucio niguo wiru ucio niguo wiru riu twi haha uguo na ni twahika thiini wa mucii umwe niguo uyu ni agia ciana no nie ndire niguo ki undu kiu gikungora ri kibiri ni kiu gikungora ri kia wiru ki undu kiu gikungora gitari kiega ri ucio niguo wiru ki undu kiria gigukoraga mwiroreri witu hindi iria wona mundu na nguo njega na wendu ri niguo ki undu kiu gigukoraga ri ucio niguo wiru ringi ni mundu ni agia ngari na wendu ri no murari at the same level no niguo akinyirirwo hindi uyu ni agia ngari no wendu ri ki undu kiu gikunyitaga ukaigua uru ri ucio niguo wiru njuge atiriri kwari na ariu a nyina umwe eri umwe etagwo Habiri no ucio ungi etagwo Kaini na andu aya eri ri turerwo Habiri ri ari murimi wa mahiu nake Kaini ri ari murimi wa indo cia mugunda vegetable na niguo akinya hindi andu aya eri ri mathii mbere ya ngai makeyonanie na magongona mao igongona ria Habiri ri rigitikirika na ria ria Kaini ri rikiaga gwitikirika riu ndukende kumenya kiria kianyitire Kaini ni tondu wa igongona riu riake kwaga gwitikirika hindi iria onire ati igongona ria Habiri ni muru wa nyina ni rietikirika ri akiyurwo ni marakara akiyurwo ni wiru akiyurwo ni uru wa ngoro agiciria uria gwika no aragira mundu uyu riu ngwire atiriri hindi iria wiru waingira thiini wa mundu ri ni kuri maundu mokaga na ni hari undu umwe ngwendaga kwira mwiroreri witu njuge atiriri wiru ri no ucemanie naguo handu o hothe tondu ni ngwenda wone atiriri andu aya eri ri ni ariu a nyina umwe atiri mundu wa nanja aya ni andu a nyina umwe ni brothers na ni blood brothers tondu ni wona ni a nyina umwe no riu uyu umwe ri ni atwara magetha make
bere ya ngai na metikireka bado kiugo kia ngai kiuga gatiriri ngai aigugagira nda urienda kuiguira na karathima urienda kurathima na ndungithie mbere ya ngai kumwira atiriri ndathima nie ndi mwega na riu ithuothe twi haho ngai no aikuruke oe murumwe witu ni tondu wa kwenda gwake amurathime na riu ri ithui aya ngitwatigwo ri ni tugutigwo na kiuria tuurie atiriri uyu arathimwo ni kii ithui twatigwo tondu ngai niwe witikiraga mundu agacoka akamurathima riu ngai agitikira igongona ria hathiri wonetikira igongona ria hathiri ri uyu ungi muru wa nyinari akiigua uru muno na riria aiguire uru muno ri hindi iria mari mugundari akimugaruruka akimuraga ngwendaga kuga atia riu ni kaini ni oraga ni agaruruka brother yake tondu riu uhoro uyu ri uyu igongona riake ni rietikirika na rio ri uyu ungi ri ndinetikirika koguo bishop ri no akorwo ukiiguirwo uiru mundu uria ugikuiguira uiru to wananja nginya brother yaku na muthoni kindu kia mbere ri mundu wananja uu mutungatiria arauga ri ndirona mundu mutakuhaniirie nake agikuiguira wiru tariu muguthie tariu mutungatiria agithina kuria andu mekuga mutungatiri ucio e smart no mundu ukuwe ekira ri riu tariu mundu ukuwe muthoni na uria ui muno muno ni mundu ui kihumo giaku niguo tariu mundu ukuwe kuma wi munini ri nie ndirona handu we na thina nikio uraigua mutungatiri akiuga ati mundu uria wi hakuhi mundu uria wi hakuhi nawe mundu brad thiini wa thakame haku ri you are related even by the blood tondu nona andu aya mari ariu a nyina umwe muthoni hindi iria wambararia muno ri ni ukore sister ciaku itegukena niguo macaria rira wambararia muno ri no ukore brother ciaku itigukena na nginya makanjia gugucaria iundu makoranagia atiriri kamundu gaka ri egekwenda karorwo tondu thikũ ici tumaundu turia tukena tuo ri nitwakaina no riu ungienda kumenya kiria gioka hau ni roho wa uiru tondu riu andu ni mari uiru na hari undu umwe nduiritie uhoro wa andu na ni ngwenda gukwira mwiroreri witu uigue ati andu matiendaga mundu uria urathii na mbere andu mendaga mundu uria uratura handu hamwe athinikaga na korwo kwahoteka uturio mainamagirira kana uture riu ucayaga na hindi iria uracaya na riria uracairwo ri na riria utari nginya na kwiyama ciri andu ni makenaga muno ona wathii gwake ri ona ukimuhoya kindu kana ona utari na gicati kiega andu ni makenaga muno hindi iyo ona riria wina kiratu gitari kiega ugatinda ukimera atiriri nie mauima ndiretikia ngai uria akiuka kiratu kiega hindi iyo andu ni makenaga muno no hindi iria mambia kuona ta wagia kiratu kingi na wagia kingi aria mekwamba gukuhura ri ni nyumba yaku kiene ti andu a nanja ni andu a nyumba yaku kiene tondu ungirora uhoro wa Jusufu ri hindi iria agiire na kiroto ri kiroto kiu riria riria aria nyina ri nio maria mbere kumukirira nio maithe akimuria atiri urakienda gutua ithue ithe aguririe ati urakienda gutua hindi iria merire atiriri ni ndirarotire riua na mweri na njata ikumi na igiri ni ciaina ma mbere yakwa ithe amuririe atiriri urakienda gutua ithue na ariu a nyukwa no tukuinamirire koguo kiria kiaingirire hau ri hakiingira uiru tondu he mundu wagia na kiroto mundu uria wothe ukoragwo akihaririria ugatuika mundu munene ni ngai niguo kana akagia na destiny njega ri ni atunganaga na roho wa uiru na njoke ndimwire njire mwiroreri wakwa atiriri niguo ati utiri kindu kiuru ta gucemania na mundu wi uiru niguo ni tondu gucemania na mundu wi uiru ni ta gucemania na murongi gucemania na ni tondu kiundu kiria gikoragwo thiini wa mundu ri ni kuri andu me uiru ukoragwo huana baka wa gutemenga maundu ma mundu o kiria wathii kugia ri roho uria ukambarara ugatemeka koguo gutiri kindu kiuru maci ta gucemania na mundu wi uiru muturire-ini waku tondu mundu ucio wi uiru ni egukugiriria uthii na mbere tondu uiru ri ni kuraga uragaga o kiria wathii kugia ri ni tondu wa uiru uria ri ugekora ni kiahuka na riu nguria ati ni mutungatiri mundu uyu wi uiru ri ni tuge nie ni twaikara na mundu ena utonga
rege ni aranyiye ni aranyiterera taru tuge ni ta muthuri ni aranyiterera mutumia wake na mutumia wake na kiheo na muthuri agi a no odosho no mutume ahimuhinge tu hau within dakana umeja taru wako wale mutunga tari muthuri waku ni arakwe limit arenda watu arakuona gutire kindu kyoru bimwere andu agai ta gucemania na mundu muhonoku wi na roho ne wiru mundu muhonoku mundu muhonoku wi na roho ne na roho ne na wiru ucio ni undu kirite guthi kuria kwa mundu mbugo ukainirio mbegu tondu mundu ni muhonoku ni oi mandiko ne na roho wa ngai uria cithia gukoroga na ki egukoroga na roho kuguo otimiario ni roho roho ria ni thini wake tondu ni watu ni ndo na wahi ukiru ta hi ukiru ni ndo ndo na gi wahi ukiru tondu mundu ya ri ena ni muhonoku wa mbere ndo igwa ni muhonoku ni oi mandiko wa kiri ni muyurie na roho mutheru niguo no kindu kiria gitari kiega hau ena wiru thini wake riu ucio ugicemania nake ona titagucemania na muici ucio nitagucemania na muninani ona titakaeni ndiu nitaki no ugicemania na mundu ta ucio wathira muthoni wa igu ugicemania na mundu ta ucio riu ona ni kumaka tondu mundu uyu ndeke ngikwira muthoni no ukorwo kaingireke twari uhoro tondu tukiaragia thiini wa undu wa uhoro wa uhonokio rege nie mutu rege hea na example nani nie ndina mutumia muthoni na mutumia uyu wakwa ri ni muini rege hea na example tondu turiini ugakoraga mutumia wakwa ni ndimusupportaga no ndimusupportaga ateithie kanitha riria mutumia wakwa akagia favor ri roho wakaini ugakinyingia gabia ru kumucokia thutha komu hau ni hokoraga ni wambia kuhura mutumia aku wambia kuhunyuka na mwinake na riu bishop ri andu ta aya ri mamenyekaga ati ngwenda kuga atiriri roho ria wanyitire ariu a jusufu ri ariu a nyina na jusufu ri matumire kioneki giake giikare weru-ini miaka 13 niguo 13 years e weru-ini tondu andu aya ni monire kire nakio riu undu uria mekire ri mamunyitire makimwendia niguo makimutuma athia gatuike ngombo ni tondu uhoro uria mari naguo ri wari wa kuhotomia kioneki kiria ri nakio koguo mundu wina wiru ri no agoturie weru-ini miakire uikare kundu thina-ini niguo na wikare thina-ini uria utagiriirwo ni guikara ni tondu he kindu kimwe kinyitite muturire waku maci kiretwo wiru angikorwo jusufu ni aikarire miaka 13 e weru-ini ri urenda gwitua we ungiikara igana na riu ona guikara fote muthoni ri ni kuonania atiri ugukua kuigwira wiru ri no ahote kundu no adireithie kirathimo giaku ariu ariu aya anina na jusufu ri riu uyu onete kioneki njata 12 ciaina maci mbere yake agicoka akiona kingi ati akiona makioha itĩa cia ngano me ariu anina no giake ni kiaraiha gukira cia yake niguo nao ariu ya anina ri maigua wiru nake jusufu ni atumwo ni ithia kamatwarire gia kuria me weru-ini niguo riu uria mekire ri maugire uyu tukumuraga tuone iroto ciake igagikinya ri kiria giatumire mende kumuraga ri kari kigithi ti wiru githi ti wiru maiguire hindi ria maiguire ni ararota andu aria mambagia kuona ugiika kaundu ri kari ki kimaharukaga kari ki kimaharukaga nigetha manjie gugukirira na githi ti wiru ungirona ibuku ria ngari 16 kwanjia muhari wa mbere nginya wa inya ucoke ũthome mũhari wa 31 nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa Musa arĩ werũ-inĩ rĩ akĩringa ciama nene na agĩkorwo nĩ aratwarithia Isiraeli wega no nĩ harahũkire andũ atatũ nĩguo wa mbere etagwo Dothan ũngĩ etagwo Kora na Abiramu makĩambia kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ aratwĩneneheria mũndũ ũyũ arenda gwĩtua nĩwe mũnene witũ mũndũ ũyũ nĩ arenda gũtwatha mũno mendaga gwĩka atĩa to ũguo mendaga matambũrĩ hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo nĩ roho ũcio rĩ
nake ngai ri nake Musa gikaira ngai tondu horo ri ari naguo ri ndo ri wa gwetua na riri akaire ngai ri akiuga ngikorwa andu aya ni megukua gikuta kira gikuagwa ni andu aria angi ni ngumenya gutire ngai no ri andu acio ni thi yatukire kimameria maria tatu na fami tondu makoma marugati ngai ambire kwira andu othe mehere thiini wa ngu acio nginya famili ciao matigwo oiki tu nä getha ngai amanine koguo rä må ndå å rä a wä hana nä aiguanagä ra wairå nä kå rä andå maiguanagä ra wairå nginya nguo no gwä kä rä te ä kahe nä guo å gä thiä kå hå ra bathi å kaigua må thoo nä ichwa kana wahaica mbathi-inä nginya wahaica mbathi-inä ä gatarå ka nä kå rä andå me wä irå mangä rå ra indo ciaku å guo nä ithiraga rä u ndenda gå kwä ra atä rä marokå mwo nä ngai nä å na tarä u å guo tå rä o mä tambo-inä nä andå matangä kenio nä nä guo no ndoka gå kwä ra atä rä nä guo ngai nä arehete å horo wa gå gå kå ra ume thä inä wa wå iru nä guo nä tondå wå iru rä tarä kä nguä rä wå iru nä kä oho na wå iru nä roho å giaga mwene guo na å kagia arä a mamå rigicä irie tarä u tå ngä korwo haha å guo må thoni akorwo na wå iru å kå må gia we no tå gia ithuä ithuä tå tirä naguo no we naguo nokä rä kairä tu kaitå kega nä ngerekano rä u nä andå tå rahe å horo atä må rä atatå å guo na må ndå mwena wä iru no inyu angä må tirä wå iru å rä a å kå må gia we tondå ngai ndarathimaga må ndå wä wå iru nä guo å gå kå gia we å coke å gie arä a makurigicä irie koguo no wega gwä tä kä ra kuohorwo na kuma thä inä wa roho å yå nä getha å tige gå kå gia na ndiä kana nä å nä kå rä andå me wå iru akanaga ta mwaki na nginya rä ngä akaremwo nä kå itha na må ndå wä wå iru rä ona angä kuona na kä ndå kä ega mbaga kå ina itha kå maka gå tuä kä randa gå tuä kä randa tondå rä u kä ndå gä kä wakorwo nakä o rä å rarutire kå nä å rahotire kwä gå rä ra atä a koguo rä wå iru hä ndä ä rä a wä thä inä wa må ndå rä nä guo å giaga å kå giaga we wä naguo å gacoka å kagia arä a makå rigicä irie koguo roho cio rotoma thä inä wa rä twa rä a jesu wa må thoni andå mandä kire message message iria cigå kå rä tatarä nyingä må thoni gwä ciria kiugo nä kä ingä rire biå reke ndä cithome må thoni tondå nä nyingä makä ria nä message kuma message kuma ta 50 å guo na no cirathi na mbere na kå ingä ra na no må hå re thimå nä tå gå thiä na mbere na kuoya na harä Margaret Kiguru from Kawaida Love the show much say hi to my fans okay etagwo Kiguru say hi to Bishop niko there kabisa I would like to know more about jealousy yeah ndo ni marenda aretwo Eunice from Lavington okay hi ni Flora show iko poa uyo ni mutungatiri egwitwo Flora kuma mwena wa Huruma arauga etune Flora na still no mwini mwisi ya une anahetukira hi MTN I have a big problem and I want to ask for some advice from Bishop I don't know if it is appropriate to ask such a question, but I don't know what is happening. Okay, to tikwa bareke tobe tudome message ni tugucoka twe thimo. Okay. Okay, negwera mutugateri na mutugateri heana namba yaku because kuri message ingi sensitive ndangithoma. Peana namba. Ukiona hiyo message yako si ni sensitive tumia mutugati. Namba yako ya thimu ni 0723 176 376 0723 176 76 okay wa hura ni ukunyita no ndukahure ndi mitambo ini ya ugure dauma ya tondu ingi ni sensitive na eja ya uhoro na hari ni ma hari dreams 1 2 3 na gucia ni kuonia message mutungatiri na we no umuhurire ni tondu ni ndamenya we life na ni urona na kuri message ingi tutahota ku address no mutungatiri to ni akuhe namba na it is good nä wega maå ndå marä a pasto no wone må tungatäri agä korwo harä å ndå å rona kana tiguo må thoni tarä u mwena å yå wakwa wa facebook nä ndä rona
Facebook ya MTN ni ndirona mundu reka Monica Mwangi arazira yakwo muno sana ngona Margaret Mutie arazira I love my mom my bishop my destiny connector arauga ni destiny connector wake arathimwo muno he ungureta onowe arauga ni murathime ni kiugo muno na reke ndengere mwena wako wa Facebook nigetha ndambure andu aiganona heure ita atirire John Kinyuzi wa Juja arajira ekwo muno Joel ga shosho gasharage akajira ein muno Kenywa Martin akajira e present muno bona mudureta mihari wazima akajira zima medani fio thank you muno Jeff Muna jogona arajira ko tune sana Peter Ombina akajira niko Elia Luce Kamau ona wende drakuona Samueli ni drakuona ona wenda ni mogo arajira pamoja sana Jorogero Smele akajira ein muno gona mudureta Jorogero Smele arajira Uhuru Market mekuo muno sana gona mudureta Sa Georges Mugure akajira ekuo muno Amosin Kuruma onawe ni drakuona muno urajira wekuo Bendi akajira ekuo muno sana Mere Kamau ukajira we present muno Saimo K Karioki onake arajira ekuo muno sana kama dadzo kuna akajira agaja tune sana aha thank you muno ngona kama utaiga akajira e present muno meshe kumureithi beth wa mugojo irizo irimu wa erija nansem jaji wa keno aha bishop job kagwe akajira e in muno triza ngash onawe ni ndirakuona Jacqueline Nyambura arajira githunguri mekuo muno riri aha Ravire Ari akajira ekuo muno karaja wake giyo akajira e present muno aha Justin aha akajira ekuo muno sana mehamwe na Riz shi makajira mekuo eni wa kwena gema dinabe na kutuandikira haya bwana asifiwe tell my bishop hiyo neno imeniponya ni mama Christine Mama kituti kwa pa kwa ya dimone dona ni hiki muno reke tobe tudome message praise the lord masha and so say hi to my bishop ya so bread ne aruga no okay ne maroho ucio ne okay dakura botike kuhura dimo please reke tobe tudome message okay aradimo ado irad okay okay arauga irathimo ci ni ma irathimo ci to ni ci ni ci ngago ni undu wa roho ci wa wiru arauga kuria mwena wa satellite okay no go gona sifue masharia uchi arali kiali yothe okay naitwa Maina na de mokenu ni mahujio ma bishop Teresia Waboi kuhusu jila sena imekuwa na whatsapp wengi okay, nego shokera shokia gado. Wow, eta wo bad starting. Ekore mwana wa roiro arauga atia. Hi mash na mudoni na pastor. That's a serious topic. Roho wa wiru uroto ma nigetha tuthie na mbere. Amen. Okay. Wow, it is nice. Adu mandikire message. Ilo neno, hilo neno. Limenibariki sana ni Christian from Waitaka usalimie bishop sana gai ndio mbona mtike kwa bako uradimu okay okay more than gai okay gai atuwe bushe na roho wa wiru mam bishop for more than 20 years niliangukia kiangio ya dhimu mudhoni, todu ni wakani ya kuhura. Halo MTN, doya ni ya rega. Mudhoni kio itare dato, tu inatayu. Ata yetu Pastor Janet Sherop. Ok, ni uramu menyamu tu gateli. Ok. Ano igate, Sherop igate. No kugeidani ya. Oh. Praise the Lord everyone. Bishop Mson and Steve, show iko juu sana. Wa. Ebu uliza Bishop kama ni lazima ni batizwe ndio nipokee Roho Mtakatifu ama ni naweza jua aje niko na Roho Mtakatifu ndani yangu swali ni lipi lazima niende shule ndio nikuwe pastor ama kwanza nisome Biblia ndio nikuwe na roho
Bishop sana na ako na ujumbe wa nguvu sana abarikiwe sana. Thank you. Shoreke. Ati dongi ya modo. Halemtien. Halemtien ongeza volume angalia pastor. Duma atua ya dimu mara kurengera. Embo do eta. Embo shoti yake yoni yake. Let hold na raja atrele. Message e powerful muno. Yeah. Kona kiari Alex arajira I love my bishop. Yeah. Kiari Alex. Alex. De guare eta. Kiari. Thank you. Ayo ni akwendete fiyo. De gude. Kona kadoke kireke ko. Abo shoti yake yoni yake uhoro wako yuri. Na abo shiri atupiri uhoro wa wiru. Ado le baro merere. No ni wega muno tondu. Naroma wiru. Atosoka Negotomaga Modoni.
ati tucemanie nawe njuge muthoni ni aranjikire na ni aranjikire na gathigia gathitanga na ukoho na percent ya ndo ingia na njera ni innocent na reke nguvere na roho yo noguo muru tondu wariri noguo arecungireria nginya njuragani ona ingi ukaguthera uri muthoni ni getha riri wa wiru ni getha tucokanirie wohithie ona mutumia riria wina muthuria kuiguira wiru ri kana ona mutumia kuiguira wiru ri egugiguika kiundu ukuguthe gutware kwa ni getha atige muthuri uyu roho uyu wa wiru ni ugiaga andu roho uyu wa wiru ni ugiaga andu niguo na ni tondu kwina andu matenda kuona mundu agithi na mbere thiini wa muturire wake niguo na kiundu giki kia wiru kia muingira ri akwanja gukuingirira koguo ri angikorwo ngoro-ini yaku ni uiguaga ni uri wiru ri kana he feeling yukaga riria wona mundu na kuri andu mekaga atiriri wona agio ni wiru ri akona na nguo ta ino agathi akagura niguo o tayo wa na nie njugaga ati ni kuona ona e njega asa ni wiru ona ringi ona gibindi ta giki gia kigoco ni gia cika kambiriria gia aragura nguo ta ino niguo ndakamukire tondu andu matiendaga gukirwo niguo kwi mundu ungirora uria ukindito style yaku ya njuiri niguo na nigetha ndukamukire na ni tondu thiini wake kwina wiru niguo ukona atiriri agukobia uguo nigetha riria na akamitua riria wekira wina njuiri iyo kana hindi ya wina nguo iyo ri niguo amikira tondu thiini wake ni kindu kiramugia ona hakiri mundu ungikurora uguo kiratu kiria wikirite riu ukihereria ta tora ticaraia akagura o takio nigetha ndukamukire ni kuri andu me wiru wa kwaga gukirwo riu na wiru riria woka ri andu ni gucindana macindanaga ukona riu ni kuna kwina macindano meho tondu ndurenda gukirwo koguo ri ni nguroraga ngona atiriri na hindi iria ngai araheaga uhoro wa kiugo giki ati uyu ni roho ugiaga andu na ni ugukugia wee niguo na wona tondu na reke ngwire maandiko matwiraga ati ungirathimithia mundu ri niguo ngai ambaga kurathima wee agacoka kurathima ucio ungi ungikorwo na roho ta uyu wa wiru wohe kindu kia mundu wohaga nginya ciaku koguo uyu ni roho muru muno wi thiini wa ngoro yaku na nigetha uhote guikara wega ngai-ini ri ni wega kwihoera na nigetha kiroho giki ri gikurekie ta riu wega mundu uraugaga atiriri ucio ni smart gym kuma kibo wiru niko ndani roho wa wiru ri niguo uratuma akristiano matikagie irathimo cia Jehova makaga kũigua wĩna wĩru ndũngĩrathimĩka koguo akristiano kĩrĩa kĩratũma tũtikarathimwo nĩ wiru tondũ arĩrĩ mũthoni mũndũ wĩ wiru onaga ũrĩa nĩ mũthoni ũroka na nĩ tũnyama ndĩraruga mere ndigĩtuo kũrĩ andũ thaa ici me nyũmba meingĩrĩte na kũrĩ andũ meingĩrĩte me nyũmba kwao eingĩrĩte na koji na nĩ tũtũire hau hakuhitha irio aya wĩna kũgĩa ũrĩkwo nĩ mũtumia warĩ ndaheanaga koguo ngĩahũrire hũndi aigua hũndi akũrĩa ngima na gĩteithio kamba agatwara ngima ĩni nĩgetha acoke oke akũhingũrĩre nĩ kũrĩ o andũ ta acio niĩ njuge ndũgana o nyama cia hithangima rĩu koguo rĩ kamba ngai angĩtũteithia tondũ kangĩara ũke mũtumia ũrĩa waigire kĩrĩa nĩ nguo arakĩhumbĩka na nguo rĩonire na rĩana rĩngĩ no maundu ma wiru ni matumaga tukorwo twi ona niguo ni ukurehagira thina tondu riria wina wiru ukurwara stress mirimu ya pressure muthoni no ngikorwo wi mundu tari na wiru muthoni na wiru ni uthinagia andu ya tondu ngoro-ini cia andu ri riu kindu kiu ni ni kirakugia niguo tondu riu arafu undu uria ugikoragwo wi muru riu ukorwo ringi ndurenda kuigua mundu ngania ni aumira niguo ucoke uigue ni aumira we ndukenda kumenya riu ukuhana ta warwara hau harĩa ũteng'eraga kĩoro nginya hingo ciothe bishop nĩ wagegio nĩ mũirĩtu ũretwo Jane Kavachi kutoka mũkarara nĩ ngũkũ nĩguo na ngageithĩka na arĩ na arĩa angĩ marauga Steve
no tura menya ne zita bwarauga kesha tugoka kuuta ba DJ Zita ndo ne nyafra idide twe na kesha kuri ya mwana wa banana no arabi na bre na kuga e kuuta ba ko ya banana ha banana ya to libika ni ya ado banana ado banana tugashamani ya kuri ya mwana wa kiabu kiabu oyo mwire tumura ihu wa mpia na ndo ra mema me wiru ado ra me wiru twe ho ene pigana na ho wa maso gata ni ukuona I want to ask a man, you know, me we would have a cassia or it. If you call away in an air, never go to Abel and the Kura go to your cup. Naturally, look at it to Mego Kamoe, Kedo Gomako, Rohoa, or the Kura, Kubu Kiu Marabara, Kanaku Kid in the Wari. No one and the Kyo Kuro do your record to Kawago Dira. Never go yet to Mutugati. I know I may be today. Can give the Mako Maria glass. Eh, on a no call a mode of busy. No, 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 busy, Tarakiana mode, busy, Taruga, Mudoni, Drahana, Oria to give them a message. I can't get the touch on the area. And what she is in Kiwiwa or Okara, one who has a man in a modoka, you are Gorhua. I don't see your bishop now, my home. No, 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 kore ugiwa mwela na mudoni, mtu gatiria getu iratiriri. Kore mudo wangikuwa na we mudaka, akwereke odoke gemura na we mudaka, wabie kumaru udo. Shido katika jina esi. Akwere uwa, eti wa shio. Maroma shio. Akwere tu we mudaka taoni ya raya. Nani kore ya domeyo we, ya uwa kanie. Nia damu ra kiondo na ngi kwa ape. Ndio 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 ni kule maondo matatu. Hau na ndo kamari kidania mash. Mashi tata me ko hana. Ndio ni kule woiru. Ani kule mondo agikoro. Ei woiru na gikoro. Okay. Na ni kule mondo ngi wagitheme ngu. Kiu kwasa ni kiuru muno. Na ndo kia ndo kumenyo. Ongisamania na mutu. We woiru. Ani ari githeme. Ba. Ongisamania na mundu ina musinga. Kogo no yo aire mboto. Oso jibu aga arora ga ngo igoro ekagwa. Ta ngo ona de igoro yo ya uri. De ko na maudu matatu kageria ko tagugeria ko kora ko mariki dania. No mutu gate ni wega ne bata ukora tukeriki dale ne babia buta ukwati topic ino ni white. Ni white mono. Ni white. Tondu ohoro wa wiru. Gwesi yo na Judas si loku wa ndaguo. Nego na darora na kashito. Ya bathe ya radio dirake ni gato ya tutura na tutwara na gadake. Ona ona petro ri. Are na Jesu korodi wa Jesu jira njuri. Ona horo wa Miriam na Aaron ri. Magiraki na nimekwira Musa kare we waragirio ri. Kare kiri kiri hau. Ate we wetuaga no we waragirio. We otuaga no we. Toria wona mundu agitua tiri mundu ndingaka uga ni aragirio ni kai. Ukona ri watu angi ni mandu agitua tiri. Kai ari we waragirio. No ngai ni maumiriria kimera tiri. Inyo jaragia na inyo riria mwitoro. Akira miria mwe jaragia na riria witoro. No ndungata kwa Musa. Kwaranirie nake uthio kwa uthio. Nigetha Haroni na Miriam maugate kare Musa waragirio ri. Kai kiu ari ki? Okay. Motugata ni hemo dorajira, please Masha ni maina, ambia bishop alisaidia hapa. Naweza saidia aje mtu ambaye akona jilase. Ngoosha wena wiru. Na dirao nadae kashito, shine shiro rete go dira negi hoya. Toti yoguwa torekele hirie, to dirao natu watigia daika igere peke hake. Okay, daika ishi igere motugata ni, otarelia, uke torekele hirie, todo nambane yoko lirika ni mreza tuho. Uharosi yore, ni kwa gari ya, hidewe gitu woka. Ya. Nega tatuania tere ya
Back in our village, kuna mama alikuanga na wibu. After my mom purchased a cutting, aliuza, aliuliza mama kani ye alijinunulia hiyo stuff, yeah? Nendo le mwona amuru dagiota kui ulira. Noa wibu ulimushika to unexpected that alikuja kumuliza maswali. Ju aliona ka hawezi jinunulia kitu. Nikuria ndo mahana ugwe na ningihoya mutungateri uheane na baya yaku ya thimu na oere mwiroreri wonekaga kuna wonekaga ri koragwo kuria waitaka kundu gwetagwo kambiria na nyonekaga kuo mutanya wa Tuesday na Friday ndindaga kuo ngihoera ndu ta rinda ndiratindire kuo na nindihoyagira andu a mithemba yothe niguo o thina uria winaguo niguo no taithio rio ngienda kuri ni no tu wa mbeca na ngoteria au ikure na horo yoki wa ngai ni ucio wothe ni kuguteithia ni niguo ta kiota kwira ndu taithio wothe kama kora hali ya kanitha ini mekereire ne mu ne kuma taithia ngoro ni ndaria maheni niguo namba yako ya thimu ni 0723176376 ngeithia mundu mwetu Na ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Nĩ tũmwendete mũno ona kuoya ihinda rĩrĩ kwĩrorera MTN tuga ti kawaida. Ti kawaida. Nĩ tondũ ona ithuĩ tũtirĩ ha kwĩyona dia. Ona arĩa matwĩrora mwena wa Facebook Live, yeah. Thank you mũno. Ta Peter Gashwere, thank you so much. Yeah. Ngai wa muoyo. Arĩa maratũma atĩ ndũmĩrĩri ĩno ya ngai ĩkinye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Roho wa wiru. Nĩguo. Ũrotoma. Thĩinĩ wa Jesu. Shalom, shalom, shalom. Amen.